wa bũrũri Rigathi wa Gachagua ũmũthĩ nĩ anyitanĩire na oho njera-inĩ ya King'ong'o kaunti-inĩ ya Nyeri harĩ gũkũngũĩra thigũkũ ya mwaka mwerũ, kũrĩa akumagaritio nĩ mũtumia wake Pastor Dorcas Rigathi hamwe na atongoria angĩ kuma kaunti-inĩ ĩyo. Ya Sabato basi ile ni kwaya la King'ong'o maximum. Gachagua nĩ athingatire oho acio kũhĩmbĩria mĩeke ya kothi cia moko iria iheanagwo njera-inĩ nĩguo rĩrĩa marekererio makahotaga kwĩrũgamĩrĩra na kuona mawĩra ma kothi iria mathomeire, noguo magakorwo makĩeheranĩra na cieko cia waganu. I want to encourage you. President William Ruto and his government wameweka mikakati kabambe ya marekebisho katika our facilities. Tukuje hapa tubadilike mambo ya ukulima, mambo ya manufacturing, mambo ya kutengeneza magari, mambo ya furniture, mambo ya courses. Ya kwamba ukitoka hapa uende uanze maisha upya ukiwa na kosi yako. Na mimi nataka muweke bidii. Mtaweka bidii. Gachagua nĩ athire na mbere na kuga borithi a njera nĩ magũkorwo makĩamũkĩra nyongerera ya mĩcara mwaka-inĩ ũyũ gwa gĩcunjĩ kĩa 40% nĩguo onao makahotaga kwĩrũgamagĩrĩra mũtũrĩre-inĩ ũyũ, kuona onao nĩ makoretwo makĩruta wĩra mwega. Na ripoti imetoka na rais ameikubali, July 1st this year tutaongeza mishahara yenu progressively within 3 years by 40%. Ndio hata nyinyi muweke kitu kwa mfuko. And we know when the morale of our officers is boosted, they'll take care of you even better. Si mungetaka tuwaongeze mishahara pia? Si wanachunga nyinyi vizuri? Gachagua nĩ atwarĩire oho acio mĩrengeti hamwe na makondoro nĩguo kũmahũthĩria iherithia rĩao rĩa kuohwo, o ũndũ ũmwe na kũmaharĩrĩria irio magĩkũngũĩra thigũkũ ya mwaka mwerũ. Kwa hivyo nimekuja na mattress 1000 na nimekuja na blanketi 1000 and I am going to bring more. At least we try to make your life a little bit more comfortable. Even as you are confined here, as you are denied liberty, we try to improve your quality of life. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV nĩ Jesagũ Bashia wa Wajere.